wega thengio gaitu aromurathima na mwike wega ni wapita kutoka mishoni wa umenibariki sana Mungu ndiye njia amen adoya marongoririe Ngai na tuguthie nabe tuigua uria Ngai atwikire hinya wao no uria Ngai atwikire uteithio wao ni tondu wa kumwihoka kiugo kia umuthi kiratwaka muno kwoguo andu mehinge mahoere fururi yes na preso witu niguo akahotana the other ishangae yani ni kuri hinya wonekaga andu a Ngai ni tondu wa kuhinga kuria na kunyua na ni manginya maundu maria membere ya fururi witu ni twabatara kuhinga kuria na kunyua we amurire ni tondu wa fururi uyu Ngai ndarekirio ciarwo fururi ungi Ngai arekirio ciarwo fururi uyu na fururi uyu niguo waku na fururi uyu wa uhoya no ku kwigira na thayu no ku tukwigira na uhotani thengio ni tondu wa ndumiriri yaku Ngai akurathime na gwike wega na hotithia andu kuhoera fururi na kuhinga kuria na kunyua Bishop ndiraguthikiriria ndikirinyaga na ni undathimite ni kigo kiu Beatrice uri kirinyaga Ngai tu arokurathima morning mama maish likoni ugacokia gatho ni kigo kia umuthi ni tondu Ngai ni ari na anja ugie na muthenya mwega thengio tulisoma wapi jana Murithi from Pipeline ira turathomire ibuku ria Joshua ibuku ria Jonah turathomire ibuku ria Jonah chapter 2 niho Ngai aratuteithĩtie kugia na ndumiriri ya muthenya wa ira na Ngai witu aroturathima amen Moni Bishop jitagwo mwaniki kana Isabel kuma Mushatha ni thengio ni kiugo kega rucini rwega ni kirarathima ngoro yakwa muno uhoro ni mukinyu ritwa ria Ngai rirogwoco no ndathima pastor Ngai akurathime njarahurira muthuri wakwa Simon na ciana ciakwa na usirika na ashirika othe akiugo kia Jata TV kanitha wa magegania ni wa Morin kuma mwihoko na Ngai twakurathime thengio ni tondu wa kiugo kia Ngai morning mama thengio ni tondu wa ndumiri yaku yo ndathoma kiugo ni kiega God bless you uhoere nyone wira Esther kuma Muranga Ngai twakurathime Esther na rokuonekanira maundu-ini ma umuthi ni tondu wa gucaria uteithio hari Jehova good morning Bishop kiugo ni kiega ni kirandathima ifuku-ini riria twathoma ni thiini wa ifuku ria maundu ma matuko ma tene igiri maundu ma matuko ma tene wake second maundu ma matuko ma tene wake chapter 20 twarutia from verse 1 na twakinya verse 13 thengio ni tondu wa kiugo kia Ngai penda uniweke mbere za Bwana na Mungu atakubariki Ngai arokurathima na noro riu nitukuhoya ni tondu wa mwathani niredia ndungata ya Ngai praise God nimekuwa nikitafuta kazi lakini utapata katika jina la Yesu amen aria maramathiakirira hari Ngai andu amonete thina munene muno no hindi amacokereire nyumba ya Ngai hindi amacokeire nigetha mamathiakirira hari Ngai nake Ngai agituika uteithio wao uguo na ithuona twamathiakirira hari Ngai andu a Ngai no tukuona uteithio Ngai akumio hoera ni undu ni ndirarugamirio wira na kwina mathina maingi ona we Ngai arokurathima mathiakirira hari Ngai tumathiakirira hari Ngai na gutiri hindi Ngai witu ategutuonekanira thengio ni tondu wa wega wa Ngai na thengio ni tondu wa roho wa Ngai ni thengio ni tondu wa ndumiriri nyingi mutumite no rekei twambe tuhoya andu a Ngai ni wega ithe wa irimu kuria gacece ndirakuona ndumiriri yaku no iraginyira ngaithaniria kuu guothe ni wega Pastor Zakaria wike no Ngai arokurathima na rogwika wega na wega wa Ngai uroge hamwe na inyu ndumiriri ni nyingi andu a Ngai no rekei ona ithi umuthi tugie na ihinda ria kumathia kirira hari Ngai ririkana maundu ma mothe tuthomaga ni kwiruta na ithuĩ twirutaga namo tondu maundu ma mothe andu a Ngai twandikirwo na gutiri undu wa gutukora mugeni na gutiri undu wa gukora mugeni utari thiini wa kuma gibuku ria kiambiriria nginya kirikiriro hau gitagati-ini giki giothe ri hena uteithio wa maundu maria mothe matukoraga na ithuĩ ni ihinda ritu ria kumathiakirira hari Ngai andu aya twakinya ni tugathie na mbere rucio na kiugo giki tondu twakinya hindi ria makinyire magicokanira mbere ya Ngai na makimathia uteithio hari Ngai na rucio ni tugathie na mbere tuiguria Ngai amonekanire na akimahe uteithio hatiri undu ungi rekei tuingire thiini wa ihoya twirekereria hari Ngai na twire Ngai witu ni wega
Jehova Ngai we uturaga tene na tene muthamaki mwega na muiguatha ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega rucini rwa umuthi Jehova hari ngoro urariria Jehova hari ngoro ikinyite muthia Jehova hari ngoro yuritwo ni thayu Jehova hari ngoro yuritwo ni kirigiriro otogwa andu aya Juda makinyite makorwo ni thayu andu aya Juda ni makinyite muthia andu aya Juda ni makinyite makaga kirigiriro na ciotho no gukairoka na thina no gukoroka no ni atiriri Ngai makiririkana mwihoko wao hari okoragwo makiririkana hinya wao hari okoragwo makiririkana uhoti wao hari okoragwo niguo koine kwa Jehova magikicokanirira mari yothe makihinga kuria na kunyua makicaria uteithio hari Jehova makihoya kirira hari Jehova na Jehova ogituika uteithio wao thengio ni tondu wa kiugo giaku Mwathani na ukorwo muthe kwe mundu ungiarahuka atmathia uteithio hari we andu ama mathirie kirira hari we na ogitekera kumathio kirira ndahoya mundu wothe oroimagaruka muthenya wa umuthi Jehova Ngai reke tuikare tugucuthiriirie kiugo giatwira ati maitho mandu magikara macuthiriirie Jehova ndahoera mwiroreri wa Njata TV handu hothe Mwathani mutue wa kumathia kirira hari we mutue wa kumathia uteithio hari we thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ni wega Jehova Ngai gutira makania ni thina uriku mundu atungite na gutira makania mundu aragerera maundu-ini mariku no ni ati ni kuri na uteithio umaga hari we Jehova Ngai ugakinyirira mundu hari ari ugakinyirira ibataro ria mundu hari ari onaguo bururi witu Jehova umuthi ni twaroria maitho maitu na kuri we otogwo andu aya Juda maroririe maitho na kuri we tuonere uteithio Mwathani tuonere honokero Jehova tuteithie Jehova Ngai mutura muoyo turahera mehia maitu Mwathani na tore waroerire maitho maitu Mwathani onaru no guturuirira Jehova onaru no gutugitira muthamaki onaru no gutumenyerera Ngai wa Israeli thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega ni tondu wa kiugo kia muthenya wa umuthi amunegi atwikira hinya na negi atumiriria Jehova Ngai mutura muoyo o mundu muteithia gukwihoka Jehova Ngai witu na kwagwo ngumo no gocina gitoiro gucokerera ni wega ni tondu wa Njata TV utheri wa ruriri Jehova Ngai tumuthamaki mwega na muiguatha niwe hinya witu na niwe kirigiriro uraturathima uroturithia urotugitira urotucokaniria Jehova tuture twi ngoro mwerothe turuta wira hamwe nao wega na utugi waku urotuigana na guo thayu waku urotuikurukagira thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu hamwe na director itu na maundu maria mothe arathie mutongoretie na Ngai wega waku uromugia mbere niwe mwihoko wake Jehova niwe acuthagiriria Mwathani itikira guturwo na guteithio ni tondu wa uhotani na utugi waku Ngai thiini wa ritwa ria Mwathani itu Jesu Kristo wa Nazarethi thabari na mabarabara maitu mothe Mwathani twaria thakame yaku Jesu utuhingire na uturugamirie uru wothe na riu weka uguo ngumo no gocina gitoiro gucokerera tabarira ciothe ikurumirira thiini wa studio na Mwathani wega waku na utugi waku irogia hamwe na ithui na kio kirathimo kiria gitataukika uria gitario kiumaga hariwe kirogia hamwe na tabarira ciothe thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu weka uguo ngumo no gocina gitoiro gucokerera naguo uru wothe urotuhingira no turugamirie naguo hinya wa mahoya no agukumathia urekira ngoro-ini cia andu aku na ni thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Ngai tu arokurathima na Ngai tu arogwika wega maundu-ini mothe ugicuthiriria Jehova na Ngai agikuhe uhotani nie hatiri undu ungigetwo Bishop Paul Njoroge Kimani ngiuga ati Ngai tu arokurathima na arogwika wega na ruo rwirwo irathimo ruro-ini na ngoro-ini yaku rucoke ruguthererie nginya haria kirathimo giaku kiri ungienda twaranirie nawe kiugo kia Ngai namba yakwa ni 0721 578887 Ngai twakurathima na gwike wega maundu-ini mari mothe reke ituge twi hamwe naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwataniro ya Roho Mutheru iroikara na ithui riu na hingo ciothe amen amen amen.